Gatho cia mwanya mwirori wa Kikuyu Online Media gunyitioga ni muthenya wa umuthi uri muthenya mwega makiria tugucerete guku kwa Apostle Ndura Waruingi na toko tukirigoria kanitha yake nene makiria na wakira mwena ungi tukiri nake auga tutiguthie atatuhete message iria kwenda gukinyia kuunja muthenya wa umuthi na haha na media ciothe cia Gikuyu na ndingihota kumahonia mundu ritwa ria kendro na Bamase haria ngona Wambui ngona Castro ngona Chembi ngona ni aige biũ no media ciothe cikire guku na haha tuna Apostle ni akwa ituhe ciugo igire kana ithatu uguo njitikiria ndi munyite ogeni tucoke tuko tukiaria makiria oro waku Apostle ni mwega ni mundu murathime ndaigure makigate mundu murathime ni murathime na ndangirumika niguo ona ngere kumwika atia ni ndakena muno ona guka kwanyu niki I'm happy ni ngenete muno todo it is beyond my expectation niguo ndikumwirigireire ona ndikuika ni muguka ndiroide popular na ndiroide celeb era na muga gatiriri ati hatutaenda mbali tamori hapa ni wapi gai ati tutaenda wapi mbali ati akiri agoroki aje beta kwa goroki na nikunyo manyuite dawa rigi makanya dawa sikanyiha niguo nie Kenya bende mucokerie ngatho kwanja Castro Media ene reto ate Kikuyu Trading na ciothe that's Kikuyu Online TVs na ekende mwire atiriri kaundu kamwe kega ni ati thabarĩ nene yanjigie na ikinya rimwe Citizen na TV na KTN ri cianjirie na riciria otoguo muroya na thimu na ndeka muthenya umwe wa mithenya ona inyue Ngai ni akamurathima na ni mugakorwo muri andu anene na mwike maundu manene na Ngai amweruherie muturire wanyu uraikaruhi ndiyo kana ni gwete ingitia no nie ni ndikismat yani tikismat ni ndi munyaka ucio andu aria ma operate nani me social media ine ni mathiete na mbere twambiririe na mundu gwitwa Boya akira gacati kamwe na gaturosa kamwe kahiena gatakaumite magego-ini ma ng'ombe umuthi une ngari aratwarithia niguo nwanyita tugithi gwe Saimo na kuo gukiagira tugiuka kuri inyue gukiagira ndonire kanyamu kamwe ekirire gatirendire na milioni imwe kada gakaithitu karia kababa tuthiete wega biũ that is good ona ni higo ndiari na guku ndari na haria City Stadium ona ndierigire no ngoro na kundu ta guku na riu no ona kuria turi ni kundu gwetagwa State House ni hotumuragiria atiri hapa ni wapi ona tukatidio kimoria merorere tu na maitho niguo he kindu kimwe itetikitie thiini wa muturire wakwa failure is not a vocabulary ti kindu ndiri ndetikira ndiri yakorwo thiini wa meciria makwa kindu gitagwo failure never associate failure nani niguo na ni reke ngwire tugikwira ingikwira ni ngamomora kirima kia ngong'ure rucio ri wetikira tu nikumomora nigikagwa ingikwira ni ngekona ndire speed no ni nginyanageria tondu haria nyumite ni haraihu ndi mungikiri ni tuguga ni tukumomora borithi na ni twamigaga thi mena mishinga na mena maundu mothe ni twamigaga thi ni tuguga ni tuguthie taru kwa ibo ndathire njera ya kamite na ni twarutirie andu aria twendaga kuruta tukimaruta tondu witikitie you have your belief gutire kindu kingirema muthi kuma igongona inene igongona ria Ngai ya kuhingura gikaro giki ni gikaro giki ndenda gwikara ha 1 year only mwaka komwe only 1 year na ugoka mwaka ucio githi guthira ri ni ngakorwo ndina kiwanja ti Ruai na ti Kamuru na ti Joska na ti Broti maguta acia guku gatagati nyumba iguothe njakire Ngai nyumba this year this Nairobi ina kioneki ti kioneki ni dream takire ngurani ndakire muthomu muno nginya kagutwarithia ikanya na andu athomu ri makiria athomu riu ni ndakena muno ni Harrison gukorwo guke ukwenda gudajuria kiuria hanini menya wa muthenya twana wako we very successful na no nguria hihi mifangire-ini ya igongona ya muthenya wa umuthi ri hihi ni urakorania na tundu hitirafu haha na haria irari miritu reke ngwire
koro nä rä rä a må ndå aragio kä å rä arä na option before honokete na ngarikä ra rä korwo nä ndorä tio nä må ndå rä å ngä enda å kristiano kana må ngä kä ingä apuribaire må ngä kä gå tirä kå kwä andå metä kä tie ngoma ta kanitha-inä gå tirä kå kå ru kå rä andå oru mbä rathä ta kanitha-inä tau nä å rona å må thä gå kuma na security å ng'ang'oka na security tondå kå rä tå må ndå tå raire gå kå tå gä ita maguta tå kiuga gå kå gå tigwä kä ro kä gongona gå kå no nginya kå hingwo na arä a mareka å guo nä maneiba kanitha cia neiba haha atä nä ndoka kå matunya wa cirika rä u å karigwo atä rä rä thä ä no twä na andå 2 billion 7 billion macaina nä 2 billion na Biblia irauga atiriri Jesu agacoka thĩ ng'ima yamenya kĩ Jesu no nyita na he bilioni 2 cia andũ ciretwo macaina ona itarĩ rahutio na rĩu nĩ ũrenda gũkũ kũhingwo nĩ ũndũ wa andũ 50 nĩ ũndũ wa andũ 100 ũcio wĩtagwo ũrimũ no gĩcanjama mekũbangĩte gĩcanjama makebanga wega rĩu rĩ he kĩndũ mekũrigĩtwo the commander ni mimi ni yule ule ne nguoda ne uniform mundu acenjagia but I'm still the commander and de mweno de mundu moru muno kuhura na ngoma riu rio ciothe nya kiria mekugeretie kurehe gicanjama ati drama gucie no akorera hau kienda makihiana ta mekwararia no ni ndakimakora na ndakimera ino ni kanitha na munene wa ukwetagwo Ndura Waruingi na Ndura Waruingi ndokaga na mba njega mekunja kwĩ ngoma cikumagwo na mbara na kwĩ ngoma cikumagwo na mahoya Jesu rĩrĩa akorire andũ me kanitha-inĩ rĩ makĩruta biacara rĩ ndahoire oire nyahunyu akimathondeka rĩu rĩ kwĩ maũndũ mamwe mangĩtabauticana tuikare na njĩra ĩrĩa njega rĩ tumenye ngoma ya kũhũrwo mbara ya mwĩrĩ na ngoma ya mahoya tũngĩtabautisha ngoma icio bũrũri-inĩ twagĩa na thayũ na bũrũri-inĩ wakũra nĩ ndona harĩa tondũ ngiuma live nĩ ngwĩroragĩra tondũ andũ makiuga atĩ angĩkorwo nĩ ũyũ wahonoka agakĩ angĩkorwo nĩ ũyũ warugũria kanitha agakĩ andũ ta acio doubting Thomas rĩ ngĩra kũbera atĩ ndikĩrĩria niĩ njĩmeraga atĩrĩrĩ na nĩkĩonaga introduction yakwa ngĩka hingo ciothe niĩ ndiĩtagwo Ndura ũrĩa warĩ mũnene wa mũngĩkĩ gĩkundi gĩkananie gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana nĩgetha wambe ũmenye atĩ you are dealing with who I'm not a saint na reke ngwĩre rũgano rwaku tiga nĩ rwakwa nĩ ũndũ rwandĩkirwo ngathĩti-inĩ tũngĩkũrugũria rwaku rĩ rũngĩkorwo breaking news gũtirĩ mũndũ wĩ gũkũ clean gũtirĩ mũndũ wĩ gũkũ smart we are all having an issue wĩna ka issue gaku ndĩna ka issue gakwa na tũ issue tũu tuothe rĩ nĩ tũtũmaga thĩ ĩno ĩtũre na raha tau mehia maku rĩ nĩmo matũmĩte hingũre kanitha gĩkuũ gĩa mũndũ rĩ nĩkĩo gĩtũmĩte mũndũ wa mocarĩ ahingũre mocarĩ mũndũ wa mathandũkũ rĩ nake ahoyaga mũndũ akue no nĩ okaga kanitha-inĩ mũndũ wa mocarĩ okaga kanitha-inĩ kũhoya mũndũ eke atĩa tarĩu he mũndũ ũmwe memba gũkũ nĩ wa mocarĩ nĩ andehagĩra taithi nĩ ũrehaga taithi ĩrĩa nene mũno na taithi yugaga atĩa rehei icunjĩ cianyu cia 10 muone kana ndikũmũhingũrĩra mĩrango na ndirica mũndũ ũcio nĩ mahoya marĩkũ okaga kũhoya gũkũ andũ makue mĩrango nĩgetha mwana wake athiĩ mũrĩmo aranjĩrĩte ena mwana arenda gũtwara mũrĩmo na ndarĩ na mbeca ndĩmũhoere agĩe na mbeca ndiramũhoyagĩra gake barabara ndiramũhoyagĩra hingũre nduka ndiramũhoyagĩra mũkue nĩgetha mwana wake aikare wega ũkue nĩgetha mwana wake athiĩ mũrĩmo aikare wega na akarie wega anyita ndeto ĩyo macio nĩmo maica ĩyo nĩyo raha ya maica na ĩyo nĩyo raha ya gũtũra thĩ nĩkũ tarĩu ũrĩa mũikarĩte mũgemete haha mũrĩ athaka mũno ĩyo nĩyo raha tarĩu andũ a media arĩa maratũtũraga gũkũ ma Citizen na kĩ na makamera manene rĩ korwo no morio mũngĩkua inyuothe ũmũthĩ ũyũ na inyuĩ mugaga atĩa mahinge wanyita nĩgetha mũ thrive that's life ĩyo nĩyo style ya gũikara thĩ ĩno ũngĩhota ku understand style ya gũikara thĩ ĩno rĩ ndũngĩgĩa na thĩna tarĩu acio marauga angĩkorwo nĩ ũcio wahonoka ona matiũĩ kana nĩ honokete naigua nĩ hingo arecieta ndahonoka no akarigwo atĩrĩ ngĩgaka gũkũ guothe rĩ ndĩrakagĩra ngoma
tiga idirakagira riu iyo ni fan ya life challenges cia life mekire ya maundu ya life mecamaniria ya andu kuri andu akuhe kuri andu atungu kuri andu aceke all these people ni matumaga to succeed ni matumaga to win bara kira nie kwenda kumerania atiriri ni ndamera inyuothe mutuike member inyuothe mwe haha dikana mwitako for the state mugeto for the k the state to for the state ni ministry no neke ero ni mainstream online ni mainstream ya online geya murathime mutuike online na mutuike icio ingi heka undu wa gweta na no heka muno ni kugweta wa gweta you are the former mutongoria ikundi kiria gikananie muno na kindu mieri iri mithiru ri nituronire thirikari igitengerania na muthuri weho Maina Jega ni my first cousin ndeto yo ri baba ori mami wao na baba ni anyina omwe wanyita na maratengeranagia ti thirikari maratengeranagia nake ni gacagua ni rigiji na kire mararwira ri ati no gutuika kingpin wa Gikuyu riu karigwa atiriri kingpin ni tukuria ni kingpin turaria tigeria kingpin wanyita kimi uhuru tondu ari kingpin ri muratigirwo ha mwina mathina maingi muno murehe wacokara murehera Jaru amuraira amurate ruo no kumutongoria you see things of the kingpin or not a kingpin kindu kimwe ingida kumumenyithia na muthi mukahunjia Gikuyu-ini kingi kana muthamaki ndaturagwo ni undu wa we guikara thi tubangane kana ni undu uria gwika champion wike maandamano kana warie muno ati niguo twike kingpin wa Mugikuyu Gikuyu tutire kingpin ye uthondekagwo uguo Jaruo na Ikamba na Baruhia nicio mathondeka kingpin they create ni gwaka makaga muthamaki nginya agakura taguo ngirora Raila ni gwakitwo akitwo nginya agakinya ngirora Kalonzo ni wa gwako Mudavadi ni agwako Gikuyu-ini ri muthamaki athondekagwo ni mahinda wanyita rira niki turabatara tha ici hingo ya Kibaki ri tugaga Moi must go ni Moi twaingataga hingo ya Uhuru ri ni kumuruta twamurutaga njera ICC uguo gitumi kia Mugikuyu ni ihinda rirauga atia what is the demand ihinda riri rira demand ki rira demand atiriri Mugikuyu ni na ng'aragu no kurehe solution ya ng'aragu Mugikuyu arenda gucokerera Ngai wake no kurehe solution iyo Gikuyu mare it's a need basis tutiri na muthamaki tari Uhuru ri atwikire relevant rire twamuthurire second term na agithira nowe aturire ciretia ni no muthamaki ni gwakegire agitorehera Raila ndainukire muconoku ndagika ya muthia ndironire mwiko ndirakuonire kuo ukuwete mburi kule gwake mugunda nari kwe aria makuaga kiu ni giconoko kene tondu tutinona na Kibaki tutinona na Moi uguo tondu ni kwirigwo na kwaga kumenya mahinda Gikuyu tutire muthamaki wa gwakwa ati wa generation Gikuyu twi muthamaki wa ihinda rirauga atia riu rigijire no ekorwo geciria tondu niwe number 2 ati no kaheo ni Gikuyu reke ngwire Gikuyu gigatua 1 week to the election to the election niguo makauga no na no ucomoke no twike president uguo niguo Mugikuyu behavior Mugikuyu hiena Kiambu uguo thiumere wamona wira Maina Jega na wira Rigiji mahorere number 2 njugua makita ciana cia mau muthi mukamoria atiriri maithe mao ri mari githaka kiriku simple as that umatige muhahi hatire onomwe hau ithe wari mau in fact oyo ngithe mutikio ithe no twire ni undu wa mbui ndu wa mbui matingi menya ni mekuigua thoni uguo kindu kiria kina bata muno ri ni tutige kung'ang'anira gutuika ati no gutuika kingpin Maina ni my friend murata yakwa muno ono njuria atiriri Maina ni yeko na kanitha kuringana na ndeto iria kuringana na uria ngionaga nenda-ini hihi ni tukumuona guku kanitha-ini no watwira he's your first cousin ni aguka kunyitirira kiroto giaku aca ndangioka aca ucio ndangioka ucio ni twakinya ne horo iroto-ini ri tutiguanaga aca ajitire ngati tondu ndatiga kunyua mbaki ni ndatiga kuhenia andu ndatiga gutunya andu akijita ngati
nikio wonaga riu ngihunjia guku nikio rahunjia guku nake akahunjia mwena uri ungi na no njuri atiriri hinde mwakiri in the like mwari njira-ini imwe ri mwana kwa mukihingicana kana mwana kwa mukirutithania wira na hinde watwikire ni ukuma ri watwika ni ukuma ri hihi ni kwagira na resistance ri twaturire tuhingicanite tutiaturaga twi kindu kiongo kimwe ni kuria twahenagia andu tutiaturaga twi kiongo kimwe tondu ni ari na maundu make na ni ndari na maundu make makwa ndari na kioneki giakwa ndendaga ku drive na kehena kioneki giake ndendaga ku drive handu hanagia na cioneki igere ri you can't lie ona mungikorwo you are not angels ninge ni ndiendete kunywa baki na ndiendete gutura matu na ndiendete gu champion uria andu mekuragwo kana uria andu megutunywa indo ciao nigetha njikare wega me like giving taru ira ni urari haha nironire andu aria mari ku ngiri imwe turamahire that's my passion andu akuru I like giving I like helping ni ndirutagira wira ndina kambuni ngwicio na njikirite ni ndetumeire ni kambuni yakwa ite icio na gitege kio na njikarire ni kambuni yakwa I make money gitege kinyendagia 2.5 million setting ima Kanitha I make money na diaga o wiki diaga kwendia giteta giki no nginya wendie unidi mundu munini mutongu mundu ina indo ciake udingieterera ati we uthi uhure ngari baru kana uthi uthio tunye mami mbeca ciringi 5 ati cioke cinginyire icio ni ocenji there is no need what is very important nenie ndimenya atiriri ndina moko ndina kirathimo ndina hakiri cia kuruta wira na ndina ngai wina ngai gutiri undu tangika na gutiri kundu tangithie na nikio inyuĩ ngumwira tu mwihoke ngai na mutwarithie na ndukende gu compete na mundu reke ngwire Kikuyu trading na Castro Media ri no mukorwo mukioya haha uguo vision ya uyu na vision yao ni tofauti so you don't compete with him tego shidana na mundu acia o mundu wina kioneki giaku na wale kithire gushidana na Bamase no wate kioneki tondu ino ko Bamase kioneki giake ni kilomita 1 na giaku ni kilomita 1000 riu shidana na mundu wa kilomita 1 uguthie ku don't compete with anybody set your pace taru no gudagira haha da set pace ya kuya city na hemieri engere sete gukoro moko-ini maya moko-ini maya haha andu meguku mekuina rwimbo rwako nginya Somali mekuina rwimbo rwako niguo gutuma Somali moke guku mekuina rwimbo rwako thiru ni uma guku ukiona mukatholiki ukita guku mekuina rwimbo rwako niguo nyita to ndina agenda ya ku empower muyuthi gutari wira muyuthi uranywa fangi de murute fangi-ini muyuthi uranywa dawa cia kulevya muyuthi muici muyuthi those are the people kegwire gutiri mundu korogwo e muru to ndanathie kamitiri thiete njira maita 52 huritwo rithathi maita 12 na ngaheo thumu maita 9 na icio ciothe makoretwo makibanga kunjuraga no ni ndaregire gukua igo kurega ndwirirwo kunyongo maita maya ngaigirirwo macini ni ya kunyongo macini ikarega kuruta wira riu ri kuria njira ni ku hakiri cikoragwo take guteithia kaundu kamwe ndekire witikia njira ni ku hakiri cikoragwo heka message uri watumirwo kero he murigo umete kuna uroka rina Ndura wacemania kama sisi kau Abdulaziz na Sharif Abdulaziz uguo kamurika nyama kamesi kau ni ndatungire ndejera no athondeki de kamete na kamesi kau ri ni gathondekire milioni 3 ndejera ndejera ndathukumire milioni 3 aposto ndona topic ino hata gauthirwo umuthi na no gatucoka ni gatugathia na mbere no reke njurie muthi tukuhingura kanitha kanitha ni kona pillars kanitha ni kona pillars what are the 4 pillars ya kanitha ya the synagogue tugana ru oraga niki nigetha tucoke tuthie mbere kawari muici nigetha tucoke tuthie na mbere the 4 pillars atia wenda kumenya like kanitha eno ri we kanitha yugaga ituge ciayo ni integrity ki the kanitha eno ri wa mbere ina atongoria kanitha yakwa iranagwo ni athuri nwanyita igacoka igage ina management na ina andu metagwo the secretariat management ni secretary treasurer uguo now athuri council of elders nio ena kanitha nio manajaga nio mahitukagia maundu mothe igacoka igoka kwe management management ni the normal structure of the government
igacoka nĩ harĩ secretariat nĩyo ĩranaga kĩoneki gĩakwa rĩu acio nĩ technopart ĩrĩa ĩranaga kĩoneki gĩakwa alafu nĩ tũrĩ na youth department na women department na nĩ tũrĩ na developmental department rĩ nĩyo yĩkaga projects nĩ tũrĩ na foundation etagwo Mfalme wa Man Foundation niyo irutaga mawĩra macio ite ici nginya icio urona no wecirie ciumĩte China hatirĩ kĩndũ gĩa China ndĩrĩire gũkũ ni ndimportaga kĩndũ tiga material tondũ tũtirĩ na macini cia gũthondeka material ici ingĩ ciothe tũthondekeire gũkũ ni no ngũture we no ngũture na ngwĩkĩre mĩhũmũ no wanjie gũcera gũkũ tũrĩgeria ĩtagwo cloning so the pillars cia kanitha the intellectual pillars ne development first of all it is empowerment physical empowerment before you get to spiritual empowerment tondu tau no ngwire wi muici ngwire rehe bunduki yaku uhonoke riu nĩrĩo rĩrarĩ icembe rĩaku urahonoka ũrĩage kĩ kĩhonoko kĩu nĩ gĩtagwo twĩtaga kĩhonoko kĩa wana na kĩa ũrimũ na ndũkanende gũ entertainĩrwo atĩ wĩrwo ũtige ũmaraya atĩ ũhonoke wĩbuate Jesu ũcoke ũikarage haha wĩragwo Jesu nĩaroka Jesu ndangĩũka moko maya maku Ngai augaga ngarathima ĩra moko maku rĩu nyambaga kũndiri na kĩu gĩtũmaga ũthiĩ kĩu nĩkĩo gĩtũmaga ũthiĩ ũkahũre ũmaraya nĩ kwaga mbeca nyambaga gwĩkĩra mbeca mũhuko-inĩ waku rĩu tũkarĩrĩria Jesu number 2 tũtiaragĩria Jesu number 1 Jesu okaga number 2 tondu nĩ wahũna rĩu gagĩkwĩra atĩrĩrĩ ũrendagia mwĩrĩ nĩ ũndũ wa mbeca nĩguo nĩ ndũrĩ na mbeca gĩikare haha ngwĩre mũndũ ũrĩa nũmagĩrĩra ngakĩmũikaria thĩ ngamũhekĩrĩra akaigua ta rĩu gũkũ thĩna anake tacio mekũhũraga keyboard harĩa amwe ao no maragucia bangi tondu ndũngĩra mũndũ atige bangi immediately ndĩgũtiga bangi ti kũnyua soda ya Fanta nyamũ ingĩrĩte mwĩrĩ rĩ nona pafu mũkigucia ũguo ndikana ũrĩ wagucia no hiana gũkũ ũgucĩtie ũgucia ũguo kamwe rĩ gaikaraga mĩaka 7 gĩkauma mwĩrĩ wanyita kũrĩ ndawa ĩngĩ twanyuaga tene ĩtagwo kichuri rĩ kĩrabatara ũnyue maĩ mahiũ nona kĩrĩa wanyuire ũrabatara tu kũnyua maĩ mahiũ gĩkarurumuka wanyua maĩ mahiũ karurumuka ũkarĩo biũ na ũkahiana ta ũkũnyuĩte rĩu rĩ andũ acio nĩ kũmenda wa mbere ũkamba ũkamenda na ũkamonia source of income na ũkamonia ũguo ũrĩa mũreka rĩ ti wega you have a change you can change and the things can work for you rĩu rĩ nĩgetha tĩzo ndĩra marĩũka makũhonji ndigakĩmanie kĩrĩa marĩũka kũria rĩ no nyende rĩu twĩtanĩre kanitha ũmere harĩa rĩ ũmere mathaa ma kanitha nĩgetha tũrĩkie wa mbere nĩ mũkwamba gũtuĩka memba wa kanitha ĩno nĩ mũgũtuĩka good mwĩhũrĩre ikaruhe rĩu rĩ kanitha ĩkoragwo barabara-inĩ ya Helislasi Avenue Helislasi yumĩte kuma harĩa marigiti yambatĩte ũguo ĩgathiĩ nginya Uhuru Highway na kanitha itũ handũ hetagwo Coffee Plaza ĩnyitanĩte na nyũmba ĩtagwo Kahawa House na right opposite nĩ harĩ stage ya bathi ciĩtagwo Easy Coach nĩ hakuhĩ na railway station ũguo ti handũ hena iriga ningĩ ũngĩũka rĩ wona Kahawa House rĩ nyũmba ĩrĩa cinyitanĩte na Kahawa House nĩ ya ngirini ũke mezzanine floor nĩ ngoroba ya mbere piũ ĩtagwo ngoroba ya itonga nĩcio cikaraga mezzanine-inĩ toguo rĩu niĩ ũrakĩona njikarĩte karibu sana thank you na nĩ mũhunjia wa kũndũ gũkũ na nĩ wa mĩtambo anyway that's on a lighter note ti lighter note wa mĩtambo ndĩ wa mĩtambo mũndũ nĩ kwĩgwatagĩra ngĩngwĩre thĩinĩ rĩ gũtirĩ kĩndũ gĩa tũhũ na gũtirĩ kĩndũ kaheo nĩ Ngai gĩa free gũtirĩ nĩ Ngai akũhe arire Joshua ndakũnengera itũra rĩa Ai agĩkwĩra ingĩra kuona oe njũgũma umia andũ acio nginya wĩnyitĩre kũndũ kũrĩkũ there is no free space fight for the place you fight for it capture it na wanyita ndũkarekie haha ndikarekia ĩno nyũmba ĩgatuĩka yakwa rĩu rĩ namba cia thimũ ũtanakĩheana namba cia thimũ nĩ 0722 239 555 0722 239 555 gũkũ gũtirĩ appointment ũka anytime
I'm in there for you. Wow. God bless you. God bless you too for the sake ya mari behind the camera na video God bless you. Yeah. Na video mwe tukurikiria hau mwiroreri na wakigwa kanitha kuria taoni Haile Selassie Avenue wigirire hau Nairobi Aviation ukihandu hetagwo Coffee Plaza mezzanine floor ya Itonga na tukiugia atia murathimo na andu acio nero na thikiriria othe murathimo na Ndura wa Waruingi ni akwendete muno. Karibu sana kanisani kuma Monday nginya Sunday ngoragwo guku. I'm here ni njikaga counseling, ni njikaga ni hoyagira andu arwaru nginya wakoi na cancer, ni hoyagira ni ndina mujiza that is ndirihagia mujiza ukatu twarie agukutisha kahora. Wow, nagukutisha kahora kire muthenya wa muthi. Until the next time. Bye bye. Thank you. God bless you.